Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkuona ũguo ũkamenya nĩ hĩndĩ ya maũndũ megiĩ ũhoro wa mathako, na tũrakĩrora mathako mothe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ĩtagwo Mbĩtĩka Iharo-inĩ, na gĩkĩ nĩ kĩharo gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium. Niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, team manager, ndĩna Super Lady ũndũ ũmwe na captain, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ mburuguto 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 twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie. Karatathi gaka kaihũrĩte maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mathako, koguo ndũgathiĩ haraya na ndigũteanga kahinda ona kanini. Super Lady, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Kwega sana. Na wahe t-shirt thaka mũno, by the way. This is a very very beautiful t-shirt. Yes. Ngwĩra ndimwĩra atĩrĩrĩ, no mũciĩ wothe wĩna mama taking care of his of her children. Eh, nĩ karibu sana, nĩ andũ megwĩtwo Mũthiga. Ah, nĩo matũreheire wega ũyũ. Ah, nĩ akũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na ndĩramenya rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Kiambu region othe me mũtambo-inĩ, tondũ tũgũkorwo tũkĩarĩria na timu yao ya Mũthiga FC. Eh, nĩ ahotani a mbĩtĩka cia Central Regional League, kĩmera kĩrĩa kĩngĩ, kĩrĩa kĩratirihirwo. Ah, na rĩu megũkorwo makĩharĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia FKF cia gĩkĩro gĩa thĩ kĩa Division 2, ah, kĩmera kĩerũ kĩrĩa kĩrakĩambĩrĩria 2025 2026. Karibu. Yes, na ngĩgerwo tondũ kĩrĩ mwega Ngai nĩakĩmenyereire kuma rĩkĩrĩrigana. Asante. Mwĩtĩkĩre mũthĩ ndĩmũteng'erie ihenya. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Captain, good morning. Good morning. Oya ore. Oya ũrĩa hinya. Bas. Eh, ngwĩciria wiki nĩ ndĩrarĩ na wiki njega. Eh, mostly nĩ ndakenire kuona Michael Olunga akĩbunga bao 2. Rĩu atigĩtie bao 2 abunje rekondi akorwo nĩwe all time scorer wa Kenya. Na Sunday timu ya Royal Media twathiĩte kũrĩa Waithaka Ndagũrĩti gũthaka na tũgĩkora mũthuri wetagwo Baba Nyambu, shabiki wa Arsenal mũno na shabiki wa kĩbindi gĩkĩ, akiuga ndoka ndĩmũgeithie, na nĩtwamahũrire bao 4-3. Nĩwe warĩ coach wa timu ĩyo. Haya, sawa sawa, koguo no ũthakaga. Nĩguo twambĩrĩrie na ũhoro wa Harambee Stars, nĩ wagweta nĩ ĩrathaka, Olunga nĩ araingĩria bao 2 magĩthaka na Ushelisheli kana Seychelles. Yarĩ ngucanio dead rubber. Ndako nĩ twarĩkanĩire, nĩ wanjĩrĩte yarĩ dead rubber. But tutia expectaga tũhotwo nĩ the Gambia na bao icio twahotirwo nacio, na andũ nĩ marakarire mũno ngucanio ĩyo. What happened? Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo Benni McCarthy okĩte o kũ experiment amenye nĩ athaki arĩkũ arĩa mathaka nja wa bũrũri angĩturanĩra na arĩa mathaka gũkũ bũrũri-inĩ, na ta ũrĩa tũgire last time, I think mathabu make matiokire wega. Eh, but anegenerwo nĩ akenya akĩrwo Richard Odada na Timothy Ouma matibatiĩ gũkorwo magĩthakĩra timu ya bũrũri. Nĩ ekire changes na akĩrehe Alpha, na tukiona kwagĩa na maumĩrĩra mega, na timu ya Harambee Stars ĩgĩbunga bao iria tũteciragia. As much as Seychelles marĩ ahũthũ, tuti expectaga nĩ mekũhũrwo, megũbungwo bao 5, but I think McCarthy should build rĩu timu yake kuma hau gũthiĩ na mbere, na nĩ araugire aretha athaki arĩa marathaka makĩria ma namba 1. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Lenkupae, kũrĩa athakaga kũrĩa Australia athakaga ta namba 8 gatagatĩ wa kĩharo, no woka Kenya rĩ, athakithagio wing. So Benni McCarthy araugĩte akĩũmba timu ya gũthiĩ AFCON 2027 egũkorwo na egũkorwo agĩetha athaki marathaka makĩria ma namba 2. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Okwaro Mansur, nĩ left back naturally, no McCarthy oria akauga arona kijana ũcio e namba 6, no athake namba 8 na no athake namba 10. So ũguo nĩguo egũkorwo akĩbuild timu yake ya gũthiĩ AFCON 2027. Ĩĩ, he kĩndũ mũkũgwetete mũndũ gwĩtwo Mũgũre. Eh, gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ĩno ya irathĩro rĩ, ndirona ta rĩu ũngĩrora gĩkundi kĩa ithuĩ Kenya of course tũtirathiĩ, no ũngĩrora gĩkundi kĩa E rĩ, Morocco nĩyo ĩtongoretie na point 21, no namba 2 nĩ Tanzania na ĩna point 10, na matigĩtie ngwĩciria ngucanio ĩyo aya marathaka nĩ timu ithano, koguo mathaka ngucanio cigana? Inyanya. Inyanya. Matigĩtie ngucanio 2, so the, of course the matige mati, ma, Morocco nĩ qualified already. Eh, But in fact, so far timu iria qualified nĩ Morocco na Tunisia, nĩcio cina tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe, ona mangĩhũrwo ngucanio iria itigarĩte, nĩ magĩte tigiti ũcio. Arsenal matigĩtie ngucanio ĩmwe o no mena point 21 na mathiĩte ĩrarĩ clean slate, mahotete mĩbira yothe 7. Haya, tareke njũrie atĩrĩrĩ, Tanzania no qualify as a, no, yani no ĩgĩaga chance ya gũthaka second runners up, best loser, best runners up, no Niger ĩrĩa ĩ namba 2 ĩna point 9. Gũkũringana nĩ point cigana mekuongania marĩkia mbĩtĩka ciao cia gĩkundi. Ah, tondũ nĩwona makundi nĩ 10. Ah, the best arĩa megũkorwo makĩingĩra ikereka rĩu rĩa gwetha tigiti na kũgerera ikereka rĩa playoffs rĩ, nĩ the best in terms of points iria mũndũ akĩngathĩte. So mangĩrũgwo nĩ Niger, nĩ makorwo nao makĩriganĩrwo nĩ thabarĩ ĩyo ya gũkorwo makĩingĩra World Cup kana magĩthiĩ nginya ikereka rĩa playoffs. In fact, ona ũngĩrora kĩrĩa rĩ, ũngĩrora table yothe, group ciothe 10 rĩ, kwĩna timu ciriona, ta rĩu ũngĩrora timu ya Gabon. Ĩ namba 2 ngurubu-inĩ ya Kenya na mena point 18. Rĩu nĩ ũkuona hena Tanzania difference. ĩ kũraihu mũno. Tanzania ĩ kũraihu mũno, koguo gũkũrorwo the best four in other groups. Arĩa moete point nyingĩ. Yes. Koguo gũkũ gĩtarũ kĩa Africa irathĩro twahota kwaga timu kũrĩa World Cup ya US. Nĩ twagĩte. Nĩ twagĩte. Nĩ tũkwaga. Na tũkoragwo uniform nene ĩhana ya Uganda. Yes. Uganda nĩ mara Uganda nao nĩ marageria. Nĩ merĩga kũhũra mũndũ, I think 3-0 or 4-0, but matirĩ na kanya. No ũngĩrora point iria Tanzania, Uganda na Kenya magĩte rĩ, the two nations me mbere wa nĩ monganĩtie point nyingĩ gũkĩra Kenya, tondũ ithuĩ twĩna 9, Tanzania 10, Uganda nao nĩ makinyĩtie 10 mena na 15 magakĩria. Mena Yes, you see. 15. Mena Actually 15. mararĩkirie me namba 2 ngurubu yao, na ndĩrona ta ithe ti timu ithathatũ, timu ithathatũ Matigia ngucanio 2. Koguo marathaka ngucanio 10, matigĩtie 2. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho, timu ĩrĩa maimĩte ĩtagwo Mozambique. Mozambique ĩna The same point points. 15, mena 15 15. Rĩu hau nĩ mbara. Kĩnjone kana nĩ matigĩtie mũbira na Mozambique, tondũ angĩkorwo nĩ matigĩtie na Mozambique, hau nĩ haritũ mũno, tondũ no ĩgakũrora atĩrĩrĩ, timu ĩno ĩtigĩtie ĩgathaka nao nĩ ngucanio icio itigarĩte cia mũico. Na tukirora Uganda mena 15 points rĩ, mangĩgeria magathe like tuge 4 points harĩ icio itigarĩte ithathatũ rĩ, no marĩkie me namba 2 na magĩe tigi wa gũthiĩ playoffs. Ona ĩmwe, tondũ rĩrĩ, Algeria nĩyo marathaka nayo next, no magathiĩ Algiers. Ĩyo, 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 ĩyo. But anything can happen, tondũ nĩ tũronete Algeria ya CHAN na Uganda ya CHAN cikiũmanĩria, cikĩhana ta iromanĩria. Kwa kahinda gaka rĩ, Algeria ina point 19 na Uganda ina 15. Matigĩtie Na two Mozambique matches. the same. Na Mozambique 15. Koguo hau acio erĩ rĩ marahĩtanĩra mweke wa namba 2. Koguo Algeria, Uganda rĩ ĩranidi, Algeria ĩranidi draw, no Uganda ĩranidi kũhota nĩgetha ĩkorwo na chance cia nĩ ũndũ wa Cia kũrĩkia ame namba thutha 2. wao. Sawa, nĩ tũrĩkie icio ciĩgiĩ ũhoro wa kĩrĩa, tũthiĩ ũhoro wa CECAFA. Airĩtu aitũ no marekaga atĩa? Airĩtu aitũ nĩ maragatire tigiti wa gũkorwo makĩingĩra semis mbĩtĩka cia CECAFA. Ici tũrauga nĩ cia gwetha tigiti wa gũthaka, gwetha kĩrabu ngũthi kana rigi ya gwetha kĩrabu ngũthi gĩtarũ-inĩ kĩa Africa cia airĩtu. Na rĩu semis yao magakorwo magĩthaka mũthenya wa kiumia na JKT Queens akuma kũrĩa mwena wa Tanzania. Nayo Rayon Sports Women magakorwo magĩthaka kuma Rwanda, magathaka na Kampala Queens. Na ũhoro wa kũnoti haha nĩ timu ya CBE ya Ethiopia, the Commercial Arĩa Bank ngũthi of mũno. Ethiopia, arĩa nĩo mahotire Bullets last year gwetha tigiti wa ngucanio ici rĩ, nĩ maikirio nja o ikĩrĩka-inĩ rĩa makundi. Koguo gũkorwo na champion mwerũ gũkorwo akĩrepresent gĩcigo gĩa CECAFA thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CAF Champions League mwena wa airĩtu, na mena chance airĩtu a Belden Odemba, na tũrakĩmendithĩria ũhoro wega makorwo matindĩkane mũno nĩgetha makorwo makĩmatha mweke ũcio gũkorwo makĩpresent gĩcigo gĩkĩ kĩa CECAFA thĩinĩ wa ngucanio cia CAF Women's League. Twathiĩ hinya nĩgetha ngũhe kanya mũkorwo na mũndũ gwĩtwo Hatirĩ Brian Njoki problem. na Kenneth Njoroge kuma kũrĩa Mũthĩga FC. Ndĩrenda tũthiĩ ũhoro wa rĩrĩ, nĩ tũraharĩria nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa rigi ya bũrũri nĩ kĩranjĩrĩria. Na mũndũ gwĩtwo Festus, athaki aingĩ nĩ kwanja arĩa marathakagĩra Harambee Stars nĩ manjĩtie kuona mawĩra na nja. Koguo he irabu cigũtunywo, ta rĩu Tusker ehereirio Gam, nĩ mũthaki mwega mũno. Police mehereirio Bajaber. Bajaber, yes. Bejaber, na nĩ ũronire kwanja ũrĩa ararugũririo kũrĩa. Bwana. Ngai, tabaka ithuĩ Kenya, we have a long way to go. Yeah, true. Angĩkorwo nĩyo standard ĩrĩa ĩho ya kũrugũria mũthaki. Imagine. And that is why ta rĩu ona Eunice no akwĩra nĩ kwarĩ na debate mũno ngurubu-inĩ cia gũkũ cia mathako gũkũ RMS, andũ makiuga atĩ nĩ ehirie mũno gũtiga mbĩtĩka cia CHAN gũthiĩ nĩgetha athiĩ Simba. No niĩ ngauga atĩrĩrĩ, kanya gekuoneka rĩ, thiĩ, tondũ maybe ona angĩathakire mbĩtĩka icio cia CHAN na age gũthiĩ handũ, atigwo akĩrĩra akiuga nĩ ndetĩtwo nĩ Simba no ngĩaga gũthiĩ ngĩte kanya. So I think it was a bold move and a good move for him, na nĩ kũmũteithia kũngũrũ, tondũ ũngĩrora timu ya Simba rĩ, thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Champions League matiumagĩra makundi-inĩ ta ithuĩ. Nĩkĩo Nĩ mathiaga mathũkũmaga makinya mbeca. quarters na makinya semis. Nĩyo nĩ platform njega ona ĩngĩteithĩrĩria wonwo nĩ timu iria ciĩ nja, gũkĩra ũguo andũ maugaga atĩ angĩathakire CHAN maybe nĩ angĩonirwo nĩ timu cia yona nja wa chances cia bũrũri. Gũthondeka mbeca. Koguo timu no ireharĩrĩria. Na nĩ maranjia rĩ, Gor Mahia, AFC, the Gor Mahia, Tusker, Kenya Police, the usual suspects. No ũrona eharĩrĩirie wega kũng'ethanĩra na ligi ya Kenya Premier? Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria rĩ, Mlimani FC Leopards nĩ maingĩrĩte Mlimani na magakĩgucia iheo citiganĩte. Hena kanda ĩtagwo Elias Mugane, #M16, ũyũ arathakaga na kĩrabu gĩa Fosa kana Fortune Sacco FC ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Makĩremwo last season gũkorwo makĩgata tigiti wa kũingĩra ligi ya KPL kĩmera gĩkĩ. Nĩ ũmwe wa arĩa magucĩtio gũthaka thĩinĩ wa AFC Leopards. Koguo ona ithuĩ ica ikuhĩ nĩ mũrĩtuonaga na ya Na Makera. Kwĩna jamaa Neretwo Mwangi bado. Na Kinyanjui James akuma KCB na akaingĩra kĩrabu-inĩ kĩa FC Leopards. Koguo rĩu by extension ithuĩ nĩ tũrĩkoragwo rĩu nginya twĩ associate na AFC Leopards. Ĩtagwo Chui kana Ingwe. Nĩ timu ya mvinyo mvinyo. Rĩu koguo no mareharĩrĩria ligi ĩranjĩrĩria nĩ maheanĩte mũthenya. Kiumia weekend yũkĩte. 20 na 21st. Mweri 20. Koguo nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩguo ĩkambĩrĩria. Fixtures nĩ nyumu rĩu ciothe na NSL. Na NSL. In fact ũgĩcokia kĩũria gĩaku rĩ, niĩ ngĩrora timu ĩrĩa ĩharĩirie wega mũno yaga gũtunywo athaki rĩ, nĩ timu ya Gor Mahia. Tondũ ũngĩrora nĩ marongereire Kibwage harĩa thutha, marongerera Lewis Bandi on the right, marongerera mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Siraj on the left. So mangĩaga gũtunywo Alpha na Austin tondũ acio nao nĩ maranambĩtĩka njega thĩinĩ wa CHAN rĩ, kana mũthako mwega rĩ, I think Gor Mahia na Sylvester aikare oho. Na Sylvester nĩwona rĩu nĩwe ũrapartner Kibwage harĩa thutha tondũ Omija nĩ aragĩthire Etoile kũrĩa Tunisia. So I think Gor Mahia is ready for competition. The challenge. Yes. Na Tusker nĩ kũigua ruo rwa gũtigwo nĩ Ogam. Tondũ nĩwona ona thĩna wa Tusker rĩ, handũ ha gũthiĩ kuoya mũndũ ũrarĩ na experience rĩ, marapromotire ga striker ga kuma Tusker Youth. So hau irima rĩa Ogam nĩ rĩgũkorwo na thĩna kũrĩhinga. Yeah. But we are so happy kũrĩ athaki ta acio Ogam na mũndũ ũgwĩtwo Omija. We are happy for them. Haya, sawa sawa. Reke tũthiĩ ũhoro wa under 20 men's volleyball championships. Nĩ nyanake thĩ wa mĩaka 20 me kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Cairo, nao mena mbĩtĩka cia volleyball cia magĩcaria mĩeke ya World Cup ya ngucanio cia anake thĩ wa mĩaka 20. Itũ ya airĩtu nĩ makorirwo magĩqualify makĩhotana makĩgata tigiti wao wa World Cup. Koguo naya tũramendithĩria oro wega onao. Nĩ ũramenya wafalme matikorwo magĩka wega mũno thĩinĩ wa volleyball ya arũme, no nĩ tũronire tarĩ mwanjio mwerũ nginya performance ya Malkia Strikers kũrĩa World Championship. So tũratanya ona squad ĩno ya nyanake ici cia thĩ wa mĩaka 20 tondũ aingĩ nĩ arĩa maumĩte mathukuru-inĩ kana ngucanio cia mathukuru, nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũthiũ mwerũ onao wa timu ya under 20 ya anake acio marĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Cairo. Ngucanio icio nacio ikĩambĩrĩria oro weekend ĩno cia gĩtarũ kĩa Afrika. Ndĩrenda tũthiĩ ihenya ihenya, ndĩrenda tũthiĩ kũ mahenya ma thĩ yothe, mathako ma thĩ yothe ma mahenya nĩyo World Championships, the Worlds, kũnja ĩtagwo the Worlds, na tũgũkorwo tũkĩona njorua cia mahenya matiganĩte amwe marĩ aitũ a Kenya nĩ megũkorwo kũrĩa Tokyo mũciĩ mũnene wa Japan. No nyende kwĩyũria timu ĩrĩa tũtũrĩte kũu nĩ ĩhana atĩa kũringana na nĩ twĩrĩka kũmĩarĩrĩria na hau kabere, no athaki arĩa meho mũramona atĩa? Ndegwa Chebet, Beatrice Chebet nĩ sure bet, na mũndũ ũgwĩtwo Kipyegon nĩ sure bet, na Emmanuel Wanyonyi nĩ sure bet. Try expecting gold ta cigana ũguo. Twanjie na ihenya rĩa rĩrĩ 100 nĩ kũrĩ na rita rĩa mbere by the way twĩna relay ya arũme 4 by 4 by 100 ya wa Omanyala na by the way hena gĩtahi wĩ hau wa Central, no akĩrĩ reserve but we hope nĩ akagĩa na chance ya gũkorwo agĩkuruhanio thĩinĩ wa team. Rita rĩa mbere gũtwara timu ĩyo mĩaka ta 40 mĩthiru tũtirĩ twatwara timu ya relay thĩinĩ wa World Cup. Tũthiĩ 200 meters nĩ kũrĩ? Tũthiĩ 400 meters, tũgũthiĩ na mahenya nĩgetha tũhote kũnyita. 400 meters tũtirĩ hatũtirona. Haya, 800 Wanyonyi na Mary Moraa. Moraa kwa airĩtu na Wanyonyi hena chance ya gold. Haya, 1500 meters Faith Kipyegon hau. Faith Kipyegon mwena wa arume hena Kadeo etagwo Kiplagat na hena na Timothy Cheruiyot bado aliokuo, ni mzee wa kazi so anaweza sukuma 3000 steeplechase. Hauru no hena bara. Hena gakanda bado keho ga 3000 steeplechase under 21 na kodreci no gatune no gaturehere ngoga ona ngikorwo ti ya thahabu ni gaturehere ngoga. 5000 meters. For ladies Beatrice no ateithĩrĩrie, but for men 5000 and 10000 hena gathĩna na nĩ Ethiopia na Uganda. But advantage nĩ atĩ mbĩtĩka ici rĩ, athaki arĩa ateng'eri arĩa ngũthi a Uganda nĩ meyeheririe, so Kenya no ĩkorirwo na challenge ya bũrũri wa Ethiopia, na I think ĩyo nĩ kũ improve chances cia kũgĩa medals. 10000 meters it is the same thing, 5 and 10. Arume twina thina, but realistically tunginukia migathe igana ya thahabu tondu icio no ngitwa ya thahabu ni cigakira ithano hakwa ngiciona ni gakira gold ithano gold ithano ya Chebet ni try expect ya Beatrice Chebet, ya Faith Kipyegon, Emmanuel Wanyonyi na Mary Moraa. No menye Chebet ateng'eraga 5 na 10. Koguo angĩdouble no acinde. Ona Olympic yahotire cierĩ. Ona Faith kwĩna chances akorwo agĩteng'era mahenya merĩ thĩinĩ wa 15 na 5. Yes. Koguo akorwo ĩ battle between the Kenyans. Ngoga nĩ igakĩra ithathatũ. Nĩ inyai. Sawa sawa, tukĩrĩ sawa. Ndenda atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũgũre. Ithuĩ twambe tũikĩrie tũgũtige na andũ a Mũthĩga, a timu ya Mũthĩga. Tũkũoya ndagĩka 15 nao nĩgetha tũcokerie tondũ macambĩki maingĩ ma mũbira nĩ maraigire atĩrĩrĩ mũticokete kũ discuss Chelsea atĩ mũ discuss Tũkũdiscussaga Manchester United na Arsenal. Chelsea ndĩheagwo kanya. Tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa tabarĩra. Gũcokereria. Hau nĩ matũicĩrire. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya nĩgũkinya. It's Mugithi. Mũgithi mũgithi mũgithi. All eyes on us. Maitho mothe maitho mothe tũthiĩ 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni. Kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana. Na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mũgithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Tanĩra na niĩ Joy wa Macharia. Na ningĩtwo DJ Mark George Msapiri thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi, nĩ tũcemanie. Very nice. Nĩ twacokereria nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũrũgamĩrĩri kana coach nĩ technical bench ya kĩrabu kĩa Mũthĩga FC kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũmanyite ũgeni thĩinĩ wa studio cia Inoro TV Mbĩtĩka iharo-inĩ Rũcinĩ Stadium. Karibuni sana. Mwĩigue mũkĩrĩ mũciĩ na nĩgetha mũgĩtwĩre ũrĩa mwagĩtiga Kiambu kũhana coaches Mr. Brian Njoki na Kenneth Njoroge captain wa kĩrabu kĩa Mũthĩga FC. Aya nĩ ahotani a gĩkombe kĩa rigi ya Central Region kana ya gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri kĩmera gĩthiru. Nĩkĩo ũrona mokĩte na ũgemu ũyũ wa gĩkombe gĩkĩ kana trophy ĩno yao tũkĩmakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nginya mena baji iria ndĩrona mekĩrirwo mũthenya wa Sunday kũrĩa mwena wa Kĩharu. Karibuni sana. Asante sana. Bwana Brian, Kiambu kũhana atĩa? Kiambu gũtirĩ na ũru. Kũu no ikeno nĩ ũndũ wa kũrehe trophy ĩno. Mũkenete gũkena? Tũkenete mũno. Mũreigua atĩa? Ona ndingĩhota gũtarĩria gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo. Yes. Tondũ generally tuge nĩ kĩndũ tũra anticipataga nĩ tũgũcinda, no rĩu climax ya event ĩyo rĩ nĩ tũtigĩte twĩ akenu biũ. Mũtirĩ mũratiga kũmaka. Tũtirĩ tũratiga kũmaka. Well done nĩ gũkorwo mũgĩpresent gĩcigo gitũ gĩa gatagatĩ wega na nginya tũkamwendithĩria wega mũkĩingĩra thĩinĩ wa rigi ya Division 2. No mũndũ no eyũrie Mũthĩga FC nĩ aũ na mwambĩrĩirie kũ? Kĩrabu gĩkĩ kĩambirie rĩ? Reke njuge Mũthĩga FC yambirie 1963. Yambĩtio nĩ athuri metagwo Akajore. Rĩu with time ĩkorete ĩna athaki different and at this particular time nĩ ithuĩ twĩho. Yes. Koguo tuge nĩ kĩrabu gĩtũrĩte gĩkũraga with time. Gũgakorwo na change of management, no legacy ĩgakorwo ĩ ĩrĩa ĩmwe. Mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ twarĩrĩte mĩaka kuma rĩngĩ mwaka wa 2020 gũkinyĩria rĩu 2025, performance na mwĩkĩre ya na ũthaki wa kĩrabu kĩa Mũthĩga FC ũkoretwo ũhana atĩa? Reke njuge nĩ gũkoretwo na positive growth, tondũ twambirie harĩa sub county level, tũgĩthiĩ tũpromotetwo kuma sub county, tũgĩthaka county ta mĩaka 2 ũguo. Twauma hau tũgĩthiĩ ningĩ regional mwaka ũmwe, nĩho twacokire kuona ga slot ga gũthaka division 2, no tũtiarĩ ready, tũgĩcoka tũrĩkĩrĩrigĩtwo gũcoka ningĩ regional. No rĩu this season nĩguo tũraugire no nginya tũpande whatever maybe, na nĩguo ũronire athaki aya maetũmire na tũgĩkinya harĩa tũrĩ, na rĩu twĩna slot ya division 2 gũthaka next season. Ĩni. Kĩmera gĩkĩ kĩngĩ tũraingĩra, mũndũ ũgwĩtwo Ken, mũraigua atĩa na timu yaku, wĩ the captain wa Muthiga FC? Igua mũno, tũkenete mũno nĩ Ngai gũtũhe ũhotani ũyũ. Yes. Tũrabaitire mũno tondũ nĩ ũndũ tũrawetereire mũno. Season ndĩrarĩ hũthũ. Challenge irarĩ ho nyingĩ mũno. Mĩaka mĩingĩ nĩ mũtũrĩte mwetereire gũkorwo mũkĩingĩra gũthaka rĩngĩ ta gĩkĩro kĩa division 2. Nĩkĩ gĩkoretwo kĩmugĩte hamwe mwĩ ta athaki a Muthiga? Mostly ĩkoragwo yani kwendaga bira kĩndũ kĩa mbere, ũkorwo yani ko mũbira mũkawenda, yani mũkanyitana ta athaki, yani tondũ ũngĩrora timu itũ rĩ, ko athaki o season rĩ kwĩ mũthaki umaga agathiĩ timu ĩngĩ, so kĩndũ kĩu nĩ encourage arĩa twatigwo tũkapush no nginya tũkinye hau ona ithuĩ, mũgakorwo mũthaki athiĩ division 2 rĩ, na ndĩrenda athake nginye hau. Kĩndũ kĩu nĩ gĩkaga atĩ mũno Agakũgucĩrĩria. Yeah. Agakũmotivate nawe ũkorwo ũgĩka wega makĩria kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. Ĩĩ. A coaches, Muthiga nĩ kĩrabu gĩa community kana gĩa nĩ gĩa gĩcagi kana itũra, mũmanĩjaga atĩa kũmeet mahitaji manyu? Reke njuge kaingĩ tũdipendaga na ma well wishers na fan base, tondũ twĩna fan base njega mũno. Ona kũrĩa guothe tũthiaga game nginya away, mokaga othe no matter the distance. Rĩu kaingĩ tũdipendaga na fans from the community. Tũtingiuga twĩna sponsor, na rĩu ona hau nĩho challenge ĩrĩa nene twĩnayo, tondũ rĩu community based teams ici dipendaga na well wishers. Matangĩkorwo ho ĩ, running ya team ĩkoragwo na thĩna mũno. Koguo na in as much as twĩ haha rĩ, kĩndũ ingĩenda kuuga nĩ tũrabatara sponsors na well wishers matũnyitĩrĩre nĩgetha tũgĩthaka division 2 tũtigakorwo na challenge iria nyingĩ nĩ ũndũ wa nginya kũtegemera transport na allowance ya athaki ta aya, kũmamotivate ũguo nĩgetha tuone kana nĩtũkũpanda nginya division 1 na NSL, na kwahotekeka Ngai atũteithia rĩ, tweyone nginya KPL. Ĩĩ. Na noguo tũngĩmwendithĩria. Mũgĩthaka Central Regional League kũna nĩ mũrathiaga nĩkũ kĩmera gĩthiru? Tũthiĩte Murang'a. Kaingĩ nĩ dipendaga na pooling ĩrĩa ĩkĩtwo. Kwĩna rĩmwe mũngĩkora nginya mũgĩthiĩ Nyahururu, kwĩna rĩmwe mũngĩkora mũgĩthiĩ Laikipia, Nyĩrĩ, Thĩka, Juja na mwena ũyũ ũngĩ wa Kiambu. Koguo nĩ kũndũ nĩ andũ nĩ mathiangaga kaingĩ, dipendaga na pooling ĩrĩa mwĩkĩtwo na team iria ciĩho. Ĩĩ. Na koguo rĩu inyuĩ mũrauga mũrakĩhũthagĩra well wishers kana nĩ mũrĩhagia iharo mũgĩthaka? Ithuĩ tũtirĩhagia, no nĩ tũra expect maybe the coming season tũkũhota kũrĩhia nĩgetha tũkĩone mbeca iria cingĩtũteithia kũrani team. Ĩĩ. Kĩharo kĩanyu kĩa mũciĩ kĩa Mũthĩga nĩ? Tũhũthagĩra Mũthĩga Primary, kĩharo kĩrĩa kĩa thukuru wa Mũthĩga Primary. Nĩkĩo tũhũthagĩra. Okay, na rĩu mũkĩingĩra thĩinĩ wa kana gĩkĩro gĩa division 2 akĩmera kĩrĩa kĩngĩ tũraingĩra, wĩna mũbango wa gũkorwo ũkĩrecruit kana kũgucia athaki erũ, kana arĩa wĩnao no ũgũthiĩ na mbere na kũhũthĩra? Reke njuge athaki arĩa twĩnao kwa ihinda rĩrĩ nĩ athaki mangĩtũteithia. No nginya twethe athaki angĩ erũ. Nĩ twendaga kũrehe new ideas, tũkorwo na variety ya athaki mangĩtũteithia kũringana na game situation. Koguo tũtingiuga atĩ athaki arĩa meho nĩ aiganĩru, no nginya twethe athaki kuma timu ingĩ. Ona timu iria twathakire nacio nĩ tũrona ma coaches magĩtũ support, tondũ marenda Kiambu ĩthiĩ ya mbere. Onao maka promise magũtũhe athaki mangĩtũteithia hau hangĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ken, mũratanya atĩa rĩu mũkĩingĩra thĩinĩ wa Div 2, we na athaki aku mwethugunda ũguo mwaikara thĩ, mũratanya atĩa? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ hope for the best season. Tũgĩthiĩ harĩa rĩ, tũgũthiĩ in one mind. To make sure in case tũngĩthiĩ ĩrege tũpande, tũ maintain ha tũtigacoke ha rĩngĩ. Already season ĩyo twamĩbaitĩra mũno, twendaga tũkinye ha division 2. So twakinya thutha ici tũgĩthiĩ season ĩno ĩngĩ rĩ, twenda tũ maintain harĩa. Kĩndũ kĩa mbere twambe tũ maintain, tuone season ĩgũthiĩ. Ĩngĩthiĩ wega, tũpande tũthiĩ division 1. Ĩngĩthiĩ thiĩ ũguo maũndũ mathiĩ mahĩtane hau gatagatĩ, tũ maintain hau division 2. Ĩni. Na no ngũrie ciathiri, ngũrie atĩrĩrĩ, we na athaki arĩa angĩ rĩ, rĩngĩ mũrona kĩrabu nĩ gĩa community, allowance itiraingĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na aruna anyu gũkũ nja kidogo kidogo nĩ marakĩrĩa rĩngĩ wega irabu iria maragĩthakĩra. Nĩkĩ kĩmũigĩte o Mũthĩga? Mũcitirĩ gũthakĩra mbanji. No nginya wenda ithuĩ tũrĩ hau, tũrĩ nĩ andũ a aingĩ tumaga handũ kĩrĩa community hamwe. Ũmenye rĩu gũthakĩra rĩtwa rĩu rĩa Mũthĩga, mbanji ĩno no nginya ũga fight for. Kufa kupona. Kufa kupona, o ũrĩa kũrĩthiĩ. Na nĩ hega mũno mũkinyangĩre o hau. Coaches, kĩũria kĩa mũico, mamwe ma mathĩna marĩa manene mũno mũhetũkĩire thĩinĩ wa kĩmera gĩthiru na nginya na mũgakorwo mũkĩmatha ũhotani wa gĩkombe gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Ta ũrĩa ngugĩte hau kabere, challenge ĩrĩa nene nĩ ya funding, tondũ rĩu ona athaki ta aya nĩgetha makorwo me akenu hĩndĩ ciothe, na nĩ ũndũ wa nginya running of the club, nĩ tũbataraga mbeca nyingĩ, tondũ ona ũgĩka estimated cost ya budget nĩ onaga nĩ ĩũkaga close to a million. Na ona ũngĩrora maybe the motivation ya FKF rĩ, ndĩngĩhota gũcokia mbeca iria mũkoragwo mũhũthĩrĩte. Koguo the main challenge mũno mũno ĩkoragwo kũrani timu na kũmotivate athaki. Koguo tũngĩona well wishers, na tondũ nĩ tũkoragwo nginya na pay bill ĩ, ndikĩũĩ kana nĩ mũgũtũteithia. Tũkamĩka atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, he? Nĩgetha ona magĩtua gũteithia rĩ, magakĩmenya mbeca iria mararĩha mũndũ angĩtua maratũteithia ũteithio nacio wake. rĩ, nĩ cirateithia timu. Koguo funding nĩyo main. Ningĩ ona nĩ tũrageria kwaranĩria na county, tuone kana no matũteithie na kĩharo kĩrĩa kĩa Karatũ. Kĩu no ũhote kuona gate collection, na tũngĩona ona gate collection maũndũ nĩ magũkorwo me mahũthũ. Na hau nĩ hega mũno. Generally ũkĩrora mathako mwena wa Kiambu, nĩ mũrakena nĩ ũrĩa maratwarithio? Reke njuge wabici ĩyo yaingĩrire ya Mariga na Hussein nĩ mareka maũndũ different na aya angĩ. Nĩ tũrona transparency, nĩ tũrona wĩra nĩ ũrarutĩka. Koguo maybe with time, tondũ no hĩndĩ marakĩingĩrire wabici rĩ, tũngĩmahe like 2 3 years to come, tũrona kaĩ maũndũ magũkorwo macenjetie Kiambu na in Kenya as a large. Ken, wĩ ta mũthaki, nĩ ũrakena nĩ ũrĩa ũthaki ũratwarithio gabira ka magũrũ bũrũri-inĩ? Ĩ, thaa ici no tuge nĩ tũrakena. Thaa ici ũngĩrora game rĩ, nĩ ĩrabũrũ, yani ũkĩrora nginya harĩa mũgĩthaka rĩngĩ wakora nginya referee thikũ ici decision ciao nĩ at least nĩ improve ti ta mbere. Rĩngĩ mbere nĩ ũrakoraga decision ya referee aramĩkire, game nyingĩ itirathira, no thaa ici ũrarora game to game rĩ, nĩ irathira nyingĩ. Koguo thaa ici nĩ kuonania mareferee harĩa nĩ marathomithio kĩndũ kĩra make game yakorwo ĩ easy gũthakĩka. Nĩ ndagĩka citũ nĩ ciathira na nĩ twakena mũno nĩ kanya kau twakorwo nako. Nĩ ngũmũcaria tũkorwo kũrĩa mwena wa Inooro FM kwanduka, nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩa ndandũku twarĩrie ũhoro wa wĩgiĩ kĩrabu kĩa Mũthĩga, na tũke nginya na management, nĩgetha tũmenye mamwe ma mathĩna maya mwĩnamo magũkorwo makĩgeria gũtatuĩka atĩa thĩinĩ wa rigi ya Division 2. Na tũramwendithĩria wega Div 2, mũthiĩ mũcaine na mũcangarare mũno, mũtũngane na Kabati kũrĩa National Super League. Mũthiĩte mũpandĩte mũpandĩte. Icio nocio ndagĩka tuma nacio mwĩroreri kwa ũmũthĩ. Tũracokereria thutha wa sekondi nini. Tũrĩtirihe mbĩtĩka ya ngucanio kana tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ na Njoroge na mũndũ gwĩtwo Festus. Nĩ ngatho. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti. Naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu o ta gĩkwa na mũkũngũgũ, ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV, ti ta gũkũ kumagwo. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Guthi na mbere guikara nĩ mwaigua ũhoro wa timu ĩyo ĩtagwo Muthaiga FC na nĩyo ũmũthĩ tũgũkũngũagĩra tondũ nĩo marahotire ngerenwa ya Central Region gũkũ bũrũri-inĩ mũbira wa magũrũ. Na we ũkũragia ndona shabiki warĩkĩtie akiuga nĩarenda t-shirt ta ici, wambe ũgũre t-shirt ya timu ĩrĩa ĩ hau hanyu. The best way to support these local teams ni kũgũra t-shirt yao. Wathiĩ ũkagũra t-shirt na ona ngo matirarĩhia, watigia ciringi 200 ũgathiĩ ũkamatwarĩra. Nĩ marĩ irabu ici nĩ irĩ nginya account ũkamaikĩria makona cia kũrĩha anake ao na cia kũgũra iratũ na cia kũgũra uniform na cia kũrĩa ranji. Ndĩramenyire nginya marĩaga ngima ya nyama matanathiĩ kĩharo. Na ũngĩaga nĩ ũkũgwa kĩharo. Anyway, ta tutire macinani igĩrĩ igĩrĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ Premier League. Nyanjie kũrĩa Kiamba. FKF Kiamba Sub County League tũtũmĩirwo nĩ mwarimũ Kimani wa kũrĩa Mayuyu. Arauga kawaida Y yaumire yabungirwo nĩ Gathanga bao 2-0 last weekend. Starshine na kawaida igĩcoka ĩkĩhotwo 2-1 nĩ Starshine. Riara ĩkĩhotwo nĩ Milimani 2-0. Globe C ĩkiuma draw na 1-1 na Mũcatha. The Bigwa ĩkĩhota City Park bao 2-0. Kachoroba ĩkĩhotwo nĩ Blue Riders na Raiders na bao 4-3. Black Poto Petals ĩkĩhotwo nĩ Kiamba bao 2-0. Kiambia anga Kiambia Kiambia ĩkĩhotwo nĩ Scorpion na bao 2-0 kabisa. Yes. Mũgũre nĩgetha tũthiĩ. Kwĩna ngucanio ya kĩũrata kũrĩa kĩaro-inĩ gĩa Gĩkondi gĩa thukuru wa mũthingi wa Gĩkondi ĩgathakwo gatagatĩ ka Mũthithi Sportive magĩthaka na Daddy's Choice FC, na kwĩna ĩngĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa Subukia na nĩ mwageithio mũno nĩ MCA wa kũrĩa mwena wa Subukia ward. Nĩ Mawawa kana nĩ Nĩ Sabina. Sabina. Oh, ena ngucanio ciake irathiĩ na mbere kũu. Nĩ ndagĩka ndĩreka atĩ tondũ nĩ ndagĩka 3 na nĩcio tũrenda tũhutie. Twambĩrĩrie nĩ ũndũ wa shabiki a Chelsea arĩa maranegena harĩa YouTube rĩ. Reke twambĩrĩrie na Chelsea. Chelsea rĩ ĩgathaka mũthenya wa rũciũ na timu ĩgwĩtwo Brentford. Yes. Chelsea ndĩrĩ ĩrahotwo, nĩ marĩte ĩrahotwo. Nĩ marĩte champions of the world. Ati mnathaka na Brentford. Nĩ London, nĩ timu cia London. Wacha tuwape kichwa. Na nĩo maracera, ũmenye nĩo maracera Brentford. Ona meugini marauga nĩ marauga Brentford ya thaa ici ti ĩrĩa tũmenyerete. Haya. Koguo Chelsea nĩ mwakiuga nĩ twambĩrĩria na inyuĩ. Arsenal ĩgakorwo mũciĩ na Nottingham Forest. Ali kickoff nĩ ĩrĩ maũndũ mayo. Nĩ thumbũraga timu iria nene, but nĩ ũndũ wa gũcokia kichapo cha Liverpool, Nottingham Forest watatusamia tondũ nĩ marabutire ona coach wao. Nĩ mena gĩthegethege kĩu. Mwarimũ Jagoni mũndũ ũgwĩtwo Kĩambũthĩ ũcio nona ndakwĩna message ya Kĩambũthĩ ũcio nĩ shabiki kana ithe wa Shiko, na mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega acio nĩ mashabiki arĩa njũĩ. Oh, Kanini nĩ wa Arsenal. Hiyo ni timu ya watu wote basi. Nĩ ũrakĩriganĩrwo nĩ Lincoln, Mr. Lincoln. Nĩ mu Arsenal. Nĩ mu Arsenal. Okay. Haya, rĩu Arsenal ĩgagĩthaka ngucanio ya mbere thaa 8:30 magĩthaka na Nottingham. Rũciũ. Nĩ ũrahe kichwa. Arsenal kichwa. Haya. Bournemouth na Brighton. GG Brighton kichwa. Crystal Palace Sunderland. That's good for the neutrals. Palace is also unbeaten so far. So I think nĩgakorwo ĩgucanio nditũ to Sunderland ti kau. But nĩ magabungana, but me no he Palace mũtwe. Another tough one, Everton Aston Villa. Aston Villa nĩ marathuathua. Villa ndiũka nĩ mahotete ngucanio. Kwanja mahũrirwo nĩ Crystal Palace. Nĩ oru sana. Everton ma take advantage of course me mũciĩ. Koguo Everton nĩ magakua mũthenya. Fulham Leeds United. Fulham ĩmũciĩ Craven Cottage. Another tough match but rekehe Fulham. Haya, ĩngĩ Newcastle United versus Wolves. Hiyo ni mazoezi for Newcastle United. Training. Haya. West Ham United Tottenham. Ya uno heire Tottenham, but it's a London derby. Ni ukurikana West Ham irakorirwo yahũra na 3-0. So ni timu West Ham ĩgĩũkĩra, Spurs nayo ĩgĩcoka thĩ. But I think niĩ no he Spurs mũtwe. Sunday Manchester Derby. Na Man City muciĩ. Manchester United na Manchester City. Tatwire mwero Manchester Derby. Manchester Nani anachukua Manchester Derby? But for me I think Katuga another for me I think uria ndamwirite last time yes. Manchester United no surprise andu muno muthenya wa Sunday because they know how to play with these big teams. No riu makora timu ici ingĩ ndikũhũthĩra rĩtwa rĩrĩa ndahũthĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ hakuhĩ nĩ ingĩahũrirwo. But I think United will surprise people to City nayo rĩ ndĩrĩ na mwĩrĩ mwega wa kũganwo. So for me it's a match ĩngĩthiĩ mwena o wothe. It can go either way. Yes. Haya, Burnley Liverpool on Sunday. Macio reke njuge nĩ mathikane. Macio nĩ mathikane. Maremeragwo nĩ mwarimũ mũcio nĩ Who is going to mathikane. stop Liverpool, by the way? Okay, what I know, whoever will win the league onokorwo nĩ Liverpool rĩ ndekũwin atarĩ mũhũre no nginya arĩkinya handũ nĩ ekũhũrwo. But I still think ona tukiona Liverpool very strong rĩ defense yao ĩrĩonaga thĩna na in fact mũthenya ũrĩa ndaiguire Guehi ndanahota kũingĩra Liverpool rĩ I was one of the happiest fans because ũmenye ko Guehi nĩ arokire rĩu manyitane na ũrĩa harĩa thutha Van Dijk timu ĩyo rĩu nĩ ĩngĩrarĩ strong every department but thaa ici rĩ defense yao nĩ ĩrathuathua. 30 seconds ya kuga ũhoro. Niĩ kama kawaida tucokagiria mwirore witũ ngatho tukoraga ikarĩire gĩtĩ gũkũ Inoro rũcinĩ stadium atwetereire na ndĩkĩrĩrie na kuga he mũthuri kũrĩa Naivasha ũretwo Zachary Maina nĩ pastor wa kũndũ gũgwĩtwo wodi ya biashara aroria kaunti methere kĩharo kũndũ mangĩthakagĩra tondũ anake a kũu matirĩ na gwa gũthakĩra na mangĩrorwo ũguo ngwĩciria harĩ maũndũ maingĩ mũno megũtuĩka controlled kũrĩa itũra-inĩ. So niĩ ngũrĩkĩrio hau arĩa matũtũmĩra SMS cia ũtanahota gũthoma ũmũthĩ onao nĩ mona nĩ twateng'era nĩ ũndũ wa mahinda nĩ tũkamathomera next time. No problem. Asante. Hakwa nyambie na kuga atiriri gucokiria ngatho aria othe makenio ni jezi ino ya Muthiga na aria othe marauga ni aria othe marauga ni maracienda ni tukwaria na management bwana David Muriithi ni tukwaria nake nigetha tumenye uria mashabiki aya othe makorwo mari interested matongoretwo ni Njogu director Inoro TV tumenye ni atia mekugia na jezi ici na tumacokirie ngatho ni gukorwo matuganire muthenya wa umuthi na mathie na mbere na gukinyangira hau rucio ni kuria kwa Nduka na General Shohi World Championships ikiambagia muthenya wa rucio ri na riera nario na rugari ni muingi muno kuria muciĩ-inĩ wa Tokyo Japan mahenya maingi megũteng'erwo mathaa tũrĩkoragwo twĩ toro kana rũcinĩ tene bado tũtarĩ tũrokĩra no rĩu nĩtũrĩtigagĩrĩra othe nĩ mamenya ũrĩa kũraire gũgĩthiĩ kana kũrokire gũgĩikara thĩinĩ wa Inoro TV na kũrĩa tuba wa mathako Inoro Radio nĩgetha gũtigĩrĩra ngoga twagĩa mũkamenya nĩ yũkire. Mathaa maitũ nĩ mathira ndekũingatwo nĩ Lydia. Nĩ twacokia ngatho. Nĩ etagwo Lydia ũũ? Lydia wa nyina wa Joithi. Nĩ wa Chelsea. Ndiĩ nĩ wa timu ĩrĩkũ Ciro Munyeki nĩwe wa Chelsea na korwo nĩ harĩa mairo inya ndaragũra nĩ wa mairo inya ithuothe tũrĩ arũgamo na hau recau hau recau kwanja hau he hau Inoro rĩrĩ karĩ rĩa Nyandarũa Iroro no rĩrĩ nĩ rĩa Nyandarũa ĩndĩ ũrĩa tũkĩrendaga nĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Captain Festus Lango na mũndũ ũgwĩtwo Super Lady etagwo Eunice Mugure wa Karũirũ tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mathako gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri we harĩa hothe ũrĩ karibu sana o rĩngĩ Ngai agatũteithia tuonane nawe mũthenya wa Friday no rĩu tabarĩra Inoro rũcinĩ nĩ yathira kĩrĩa kĩracokera nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ niĩ nĩ tuonane na mũthenya wa Monday o tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ tindia wega. Ĩngĩca andũ biũ.